Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Mũminji mbere ya rũgongo barabara-inĩ ya Kĩriĩ kũthiĩ Ciakago kaunti-inĩ ya Embu abani ndaraca-inĩ ya Thũra barĩa mũtino ũyũ ũbanĩkĩire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 11 kenda makagurara ũru na angĩ 41 magatibangio. Wakati nilikuwa hapo nilisikia waridi alianguka pale darasani Thũra. Mimi nikakimbia kuona. Wakati nilienda nilikuta watu wengi hapo. Nilikuta watu wale walikuwa wametolewa gari. Wale wamekuwa wamekufa ni watu kama 10. Kwa nilitoka Ciakago nikapata gari inaitwa Warindi. Imeumiza watu sana ikiwa imeanguka kwa mto. Gari ĩno ĩrĩ gũkuĩte Akũrũ magĩthiĩ kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa Inua Jamii mwena wa Ciakago kũratuĩka yambire kũthira maguta, na rĩrĩa ndereba ongereire maguta bathi ĩno yuma bandũ karĩma-inĩ yarega kwambata na ithenya-inĩ rĩu yacoka na thutha na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ ũrĩa komishona wa gĩtarũ gĩkĩ Isaya Akũrũ atarĩirie thutha wa gwĩkinya marĩ na timu ya maobithaa ma ũthuthuria. Kwa sababu ni lori nzee ikashindwa kupanda na kumbe mafuta iliisha, imeenda mbele kidogo. Driver ametafuta mafuta, ameweka kwa basi. Then huyu driver badala ya alivo start gari, kwa sababu gari ni nzee, alishindwa. So what he did, aka-engage reverse gear, na basi ikaenda reverse na kutumbukia kwa mto. Akũrũ augĩte mwaka ũcio ũrathirire rũhonge rwa wagĩrĩru wa barabara NTSA nĩ rwakanjire marũa ma bathi ĩno gũkorwo barabara-inĩ ĩkiuga thengia na mabitia ma gũkorwo ĩtarĩ na insurance ĩgũkuĩte maita mathatũ ma ũrĩa ĩbatiĩ, akiuga rĩrĩ nĩ rĩmwe ya mabitia manene barabara-inĩ. Na sasa tumesema ni lazima kuwa na crackdown kabisa ya magari ambayo ni mbovu zinazotumika kwa barabara zetu. Tumesema polisi wasihurumie mtu yoyote ambaye anaharibu maisha ya binadamu, kwa sababu leo tumepoteza watu wengi. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, MCA wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie thirikari nene gwaka ndaraca ya kĩrĩu, kuona ona rĩrĩa kũra aikari nĩ makoragwo na thĩna wa gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ na ũgakorwo ũgwati ũmang'etheire. Ningetaka kuuliza national government tujenge daraja ambayo ni ya juu, kwa sababu hii kama ingekuwa daraja hasa ingekuwa na ngandire zile zingeweza kuzuilia hii matatu kuanguka chini. Ona gũtuĩka ndereba wa bathi ĩno na mwene nĩ metharĩte thutha wa mũtino ũyũ, birigiceni nĩ yambĩkĩtwo nĩguo kwethana namo o ũndũ ũmwe na kweberia ngari itakinyanĩirie ikĩro barabara-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumeelezwa pia kwamba hiyo basi kazi ile ilikuwa inafanya ni kubeba mboga. Arĩa magurarĩte mararigitirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu, nayo mĩĩrĩ ĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ o gũkũ Embu, gũkũ namo maobithaa ma borithi makĩthiĩ na mbere na ũthuthuria makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.